Gũkũ nĩ cukuru wa Ndĩ wa Kĩhoya wadi-inĩ ya Rwathia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema, ũmwe wa cukuru iria cikoretwo cigĩka wega. Tũracemania na gĩkundi gĩkĩ kĩa arutwo arĩa manathomera gũkũ mokĩte kũhe arutwo mwĩhoko. Tũrona nĩ wega tũke tũgĩe na ihinda rĩa kwarĩria arutwo na kũma encourage na kũmomĩrĩria na kũmera no meke wega mangĩkĩrĩra kĩo. Thutha ũyũ nĩ mekwĩrirĩria mũno gũtuĩka andũ ega ta acio mona. Haha rĩtana rĩa mũingĩ kũhĩmbĩria cukuru cia ndĩ matũra-inĩ mao rĩgĩikio, ndeto ĩrĩa ĩkindĩrĩtwo nĩ maabithaa a gĩthomo. Mũndũ angĩkorwo na meciria mega na age kuona atĩ tondũ nĩ ya ndĩ ndĩngĩthomwo, niĩ nĩ njũĩ nĩ kumaga andũ a bata. Thukuru ti ũthomaga nĩ mũndũ ũthomaga na bata nĩ ũkorwo wĩ mũndũ focus na ũmenye ũrĩa ũrenda mũtũrĩre-inĩ. Arutwo mahinyĩrĩirio bata wa gwĩkĩraga kĩo mathomo-inĩ hamwe na kwĩyeherania na ciĩko cingĩharagania mĩtũrĩre yao ta ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Tũrĩ administration nĩ tũrahũrana na ũndũ ũyũ ona kuona atĩ nginya njohi iria itagĩrĩire thĩinĩ wa itũra ritũ rĩa Kĩhoya nĩ igũkorwo ikĩhuka kwa ihinda rĩ hakuhĩ. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ no ũtarĩtwo bata wa gũcokaga kũrĩa mũndũ athomagĩra nĩguo kũhe mwĩhoko arutwo arĩa angĩ. I'm calling upon ciana ciothe or kana ithuĩ ithuothe kinya ona ithuĩ tũcoke kũrĩa twathomeire nĩguo tu encourage na tu support the children who are ongoing in those schools. Gĩkundi gĩkĩ kĩhete arutwo arĩa mekire kĩgeranio wega iheo hamwe na kwĩrutĩra gũthomithia ciana ithatũ ciratũire mĩciĩ-inĩ kwaga bithi. We are progressing very well from now henceforth, and we shall be the change of this institution. Ndĩ na ma no thiĩ nginya kũndũ kũngĩ kũnene mũno kũrĩa Ngai atanyĩte, provided ndĩ na discipline. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩhoya Kangema kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩhoya Kangema kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.